Minister wa ugitiri kuga thirikari ni kung'ethanira mundu oro wothe okugeria guthararia mogaruku maria matafanitio ruhonge-ini rwa githomo. Let me speak very slowly on this issue. We are not going back on any of that decision. Arutwo amwe kwaga gwikinya thukuru-ini iria metĩtwo na thengia ya kuhĩtũka kĩgeranio gĩa KCPE nĩ wagi wa mbeca. Munini wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe gũtiga wĩra thutha wake kũrebanwo na gavana Mike Sonko. Gavana wa Wajir Mohamed Abdi kwahagũrwo nĩ igoti thutha wa kwĩrĩkana ndarĩ na certificate ya degree o ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩa Wajir kwĩrĩkana gĩtiarĩ na ũigĩrĩrĩku. Not only has the court found the election officials guilty of the irregularities that affected the election, the first respondent has also been found to be culpable.